Makiaria hindi ya kuigirira mahua gaburi-ini ka andu Kimumu aria moragirwo hindi ya ngui cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 1992 na 2007 mwena wa Naici Njoro. Ethari ngui acio maugite matuire na kieha na minyamariko ya kurwo ni andu a family ciao aria makuire hindi ya ngui icio. Tukite guku iguru ria kuhanda mahua ni undu wa kaburi ka hamwe ka andu aria mathikirwo haha. Maugite no mende gwakwo kwa munara wa kiririkano gaburi-ini kau haria andu makiria ma 800 mathikirwo kirita kionereria kia hathara ya ikuo iria itigagwo hindi iria gwatumuka haro. Ndio nasema nimwambia serikali akuje weka hua au ile nyumba kama ile ya Sachangwan Arabu hata wakati nyingine mtu kusema naenda mkumbushi wapi unakuja angalia bande hii. Mari na mugambo umwe mahunjitie thayo bururi-ini mugima na gukumithia miario ya ateti aria makoretwo makienda kugayukania muingi na mithingi ya kindurire, makiuga kuona ni makanyuireire matingienda andu makagererio ruo ta ruria matungirio. Ithuĩ tutire nao kabira kuringana na haria tukinyite, ni tuonire ruo ruingi muno na ni twakinyire handu tukiona ona ukabira niguo tureheire mathina. Ni undu ringiuga ni giateithie bururi andu manyitane na matuike andu umwe tondu Ngai ona nderaga thakame ya mundu itikage uguo tu itai na gitumi. Na nyinyi iko Rift Valley tusikana tu kwa kimoja. Ndio. Sababu watoto wetu wamesikana. Ndio. Na mimi naomba nyinyi wase muongeleza watoto yenu tukua kitu kimoja. Oho ni mathingatite thirikari ikorwo ikimakua tha na kumahe mugunda mangihota gwaka kana kurima, kuona nginyagia umuthi matuire maria hoya toro kuona matigana gucoka kuria maikaraga. Mami itu moragirwo guku na tugitigwo tutari na handu tungirugama. Koguo ndahoya thirikari na ni aruto angikorwo biu ni aratuona ni aciarite ciana o ta iria citu ciaku mami itu makwiriire guku atuone umuthi na turirikana kumanagia na umuthi tusikanarire ringi. To replace mahali ambapo tungeweza kupanda mahindi kaviazi tukiwa pamoja. Imefika wakati sasa sisi hatujue ni Mkale, we ni Mkikuyu, we ni Mkisii. Niĩ tanie ndire nyumba na ndire kendo ona ite ciakwa ni ciathire metha igethie gutire kendo toikaraga uguo. Handu-ini ha Inooro TV kuma mwena wa Rare Njoro kaunti-ini ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.